Haria hothe ungikorwo ringa kihokana urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni tariki 16 Januari mwaka wa 2019 na twagioka niguo tukote gutambũrũkĩria mohoro ni amu ndakirora thaa yakwa ithana rĩo rihandĩte oro wega niguo ni muthenya uria turathie na mbere na gucakaya ikuũ cia andu aria marakorirwo magitharĩkĩrwo muthenya wa ira kuria mukawa-ini wa Dusit niguo na tugagĩtũma ndũmĩrĩri ciitũ cia macakaya kuri family hamwe na arata anyu andu acio manatigirwo ni endwa ao niguo undu mwe na aria marakorirwo makĩgurara niguo na mamwe mabere tũgũthagathagiire ni ati makiria ma andu 10 nio marateire mioyo yao thiini wa tharĩkĩra mukawa-ini wa Dusit. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga aria maranyitire itemi tharĩkĩra-inĩ mukawa wa Dusit ni megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Birigiceni ya borithi mukawa-ini uyu wa Dusit gukinya muthenya wa umuthi kuria ni itoi inya cia Al-Shabab cirakorwo cikĩnyita itemi thiini wa tharĩkĩra iyo. Ni macio na mangĩ maingĩ twacokereria ni tũgũkũmenyithia maya na ndũgakiriganĩrwo ni tũkũnyitanĩra na Ken Maina agĩkorwo agĩtũmenyithia ni marĩkũ atũthagathageire iharo-inĩ ndũkaigũcenjia mĩtambo. Haria hothe ungikorwo riri ni ikereka ria mbere rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO nake mũtaũri witũ na njĩra ya CIIKO muthenya wa ũmũthĩ oĩkaine ta KIBE. Niĩ na nĩnjĩtĩkaga WAHU wa KAMAU na tukĩanjĩrĩria nĩ atĩ birigiceni ya borithi mukawa-inĩ wa Dusit nĩ ikinyĩte mũthia gũkũ mũingĩ na atongoria magĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa marahutirio nĩ tharĩkĩra ĩyo. Minister wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte wĩra ũyũ rĩu ũrĩ moko-inĩ ma maabitha borithi nĩguo kũhithũria njama ĩrĩa ĩratharĩkĩire kana arĩa marakorwo magĩtharĩkĩra thĩinĩ wa mũkawa ũyũ kũrĩa andũ 14 marakorirwo magĩte mĩoyo yao. Mũndĩki wa Mohoro KAMAU wa Nyagũthiĩ nĩ ũratwanjĩrĩria mũtambũrũko witũ wa Mohoro na riboti ĩyo. Uriria Kenya manathi na mbere gucakaya tharĩko rĩrĩa tabanire muthenya wa ira nĩ itoi cia rũrenda rwa Al-Shabab. Atongoria ikiro ngũrani nĩ morĩtie ya Kenya makorwo makĩrũmia ũrũmwe wao makĩria mũno ihinda rĩrĩ marĩ igeria-inĩ kuma kũrĩ itoi ici. And our people must stand strong together for the swift action that they took yesterday to deal with this attack. They showed real high standard of professionalism, which make us proud as a people. We want therefore to thank them, and here we stand together as Kenyans. There's no government, there's no opposition. We just one people, and Kenyans will. Makiaria thutha wa gucerera family iria iracakaya endwa thĩinĩ wa rĩgĩro rĩa mĩrĩ rĩa Chiromo gũkũ Nairobi, atongoria aya na arĩa megũtongorĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ makũmithirie na njĩra nene tharĩko ĩno iria ĩrakorirwo ĩgĩtabanio ũmũthĩ wa ira mathaa ma mĩarahuko. Ya rambirambi kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao hapa, na sisi kama jamii ya Wakenya tutasimama imara ikiwa kama nia ya wale majangili na majambazi ni kutisha Wakenya. Tunasema wamepiga wrong number. Wakenya watazidi kusimama pamoja. Makiria ma ũguo Odinga na ũrĩa mauma na gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ augire tharĩko ĩno ndĩngĩthingithia ũrũmwe wa Kenya ta ũrĩa hihi atabania na bangi ayo mangĩkorwo mareciragĩria. Ũũ nĩ akorirwo akĩnyitana na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Kenya arĩa angĩ harĩ ũgathĩrĩria wa mbũtũ cia kĩũgitĩri na iria ikorirwo ikĩhĩtana na itoi ici nginyagia ndagĩka ya mũthia. Wale vikosi vyetu vya usalama kwa ile kazi ambayo wamefanya wakati huu wametufanya sisi tuwe na madaha na kujivunia kwa kazi ambayo wamefanya kwa kuingia kwa haraka na kukabiliana na hawa majambazi na kwa maliza. Tunasema Wakenya hawezi kutishwa na vitendo vya ujambazi na unyama kama haya. Mwino wa gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu na mũmbunge wa KAMAU Yusuf Hassan nĩ makorirwo makĩũria Kenya makorwo magĩthemana na kũgwa mũtego-inĩ wa ũtiganu wa kĩndini, ũndũ ũrĩa kũringana na warĩ nĩguo muoroto mũnene wa tharĩko na iria ikoretwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda nĩ itoi ici gũkũ bũrũri-inĩ. Kenyans are all one Kenya. We do not want anybody to imagine that there is one community that can be profiled as
part of the terrorism. We want to say we all Kenyans are one, and that will never happen in this country. It should never be considered as an act coming from the peace-loving, law-abiding citizens who are Muslims in this country. I also want to say that we should stand firm, we should stay strong, we should stay united and together to be able to fight, confront extremism in whatever form it comes in, and also to defeat this terrible evil that has affected humanity in this region and other parts of the world. Riri mutaratara wa Kenya aria moritu ni endu wao wa gukorwo makikura na miri ya endu wao thiini wa mochari no ya Ciromo urathie na mbere ndumiriri kuma kuri thirikari ya undumwe na kuma kuri atongoria a mungathaniro ni imwe ari ni ire ya kuhimbiria urumwe na thayo undumwe na wendo na matigetikire gukorwo makiingira thiini wa mutorongo uria marakorwo makiorotithiririo ni itoi ici ari ni uria wa kuhurana na maundu megie kidini. Shisheni ya Gikuyu TV Hwa-Ini Jitao KAMAU wanya guthie tugithie na mbere ni ati aria marakorwo makinyita itemi tharikira-ini mukawa-ini wa Dusit ni megukorwo magitacokerio makinya mahio ma kiwatho. Ino ni miario iria yerekereirio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akiaria ri thingira-ini wa iregi na andiki a mohoro. Mwandiki wa mohoro wa Njiro wa Gatene gukinyitie mwena ucio na tuhaririria riboti ta ino. Kumana na thariko iria irahanikire muthi wa ira mwena wa Riverside 14 Drive Westlands nyumba-ini ya Dusit na gutiga bururi na kigagayo kinene riu mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kiroko kia omuthi ni atumire ndumiriri iguru rigie thariko ino guku akimemenereria na njira nene kuona tio tharika ya mbere kuhanika guku bururi-ini. Thariko ici na iria itafanagio ni itoi cia Al-Shabab itigaga muingi wa bururi na maithori hamwe na hathara nene undu uria mutongoria wa bururi akomithitie na kuga aria othe maranyitire itemi hari mibango ya thariko ici no nginya matungane na watho niguo kugitira muingi na kuria uthuthuria wa gwethana nao uratwarithio na mbere. We will seek out every person that was involved in the funding, planning and execution of this heinous act. We will pursue relentlessly wherever they will be until they are held to account. Throughout the breadth of Kenya and in our immediate neighborhood, multiple security efforts are underway to detect, deter, disrupt, and defeat any terrorist operatives or groups. Ningi ni atogeirie maafitha a ugitiri ni undu wa itemi riria maranyitire hari kuhonokia andu na aria othe marari mihango-ini ya guteithia guku akiuga firigisheni ya gwethana na ito ici ni rekereire kuona othe ni marikitie gukua. Even as we regret yesterday's incident, as Commander-in-Chief, I want to commend the quick and effective response by all our fighting teams for neutralizing all the terrorists involved in the attacks. We have dealt with the threat decisively and shown our enemies and the world that we as a country are ready to deal with any threat to our nation. I also take this opportunity to commend the civilians who looked after one another. For every act of evil that led to injury yesterday, there were dozens of acts of compassion, overflowing patriotism, and individual courage. I can now confirm that as of about 1 hour ago, the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated. Ohoni oritie muingi ndugaikare na hahu o yothe kuna ugitiri ni mugacirithie na riu mihango ya o muthenya no ithie na mbere na njira igwete guku akioria agendi ona maigwe mari agitire kuna bururi wa Kenya ni bururi uri na thayo. We together are in the process of building a new Kenya that is prosperous, secure
and inclusive, and in which every Kenyan has an opportunity to thrive. We will allow no one to derail or frustrate our progress. No one in Kenya, today or at any time, should doubt our resolve. Our resolve to maintain security in our country, and in this, our determination is unswerving. We have prevailed and shall always prevail over evil. Let us now go back to work without fear and continue with our task of building our nation. Uhuru no athiote na mbere kuhinyiriria aria othe magagagia bururi matikanariganira na no nginya mahurano nao na manino kaimana guko agicakaya na aria matigitwo ni endwa ao aria marahutirio ni thariko ino. From the means available to the security services and judicial arms, we will continue taking every step to make our nation inhospitable to terrorist groups and their networks. May God bless you. May God bless Kenya. And may God give peace to those who have lost life and comfort to their families. Girifotera Gikuyu TV, riakwa ni Wanjiru wa Gata. Na o turia ciĩgiĩ tharĩka ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtabanio mũthenya wa ira kũrĩa mũkawa-inĩ wa Dusit nĩ atĩ gwatinda mĩhang'o mĩingĩ mocarĩ-inĩ ya JOHNMO gũkũ Nairobi kũrĩa andũ a nyũmba ya aria marahutirio nĩ tharĩka ĩno mũkawa-inĩ ũcio mekinyirie nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Gũkĩrĩ ũguo maabitha kuma rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megwĩkinyĩtie na njĩra nene kũrĩa memwa na metha ya mwanya thĩinĩ wa mocarĩ ĩno gũteithĩrĩria harĩ kũmĩria famĩlĩ ya arĩa marakorirwo magĩkua. Mwandĩki witũ wa mohoro agĩtinda thĩinĩ wa mocarĩ ĩno na nĩwe Wanjiru wa Mwaura na tũrehe riboti ĩyo na nĩ haha. Ni nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya JOHNMO kũrĩa mũingĩ ũgũitigĩte ũkĩgeria kuona kana nĩ megũkorwo makĩona mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marecirĩria atĩ nĩ marakuruhanirio thĩinĩ wa tharĩkĩra ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka mũkawa-inĩ wa Dusit ũrĩa ũrĩ 14 Riverside Drive mwena wa Westlands, na tharĩkĩra ĩrĩa ĩrekwĩrwo ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ itoi cia ikundi ndegani. Marĩ na kĩeha na maithori andũ aya megwetereire methikĩire kũingĩra thĩinĩ wa mocarĩ ĩno mone kana hihi mahota kũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Aingĩ ao nĩ mekwagaga wetereri na gũikia mateta mao kũrĩ arũgamĩrĩri a virigiceni ĩno arĩa mekũgeragia gũbanga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya andũ kũingĩra kuona endwa ao. Tujipange hapa place kidogo na watu ni wengi tafadhali. Kũringana na amwe arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ĩno nĩ atĩ endwa ao mararutaga wĩra mũkawa-inĩ ũyũ na ũguo maracemanirie na gĩkuũ kĩao marĩ mĩethere-inĩ ya ũboco. Jina langu naitwa Mother Buto na nimefika hapa kwa sababu ya jamaa wangu ambaye amefariki kwa ajili ya ile mkasa ilitokea jana. Alikuwa amefanya kazi huko kwa hotel moja hapa ndani ya hiyo compound. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune naruo nĩ rũnyitire itemi harĩ kũmenyithia andũ aya ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa endwa ao na njĩra ya kũmahũrĩra thimũ, kũrĩa ningĩ rwatinda rũgĩtabania mĩhang'o ya gũtara na kũũmĩrĩria wothe ũhutĩtio nĩ tharĩkĩra ĩno. Ona kũrĩ ũguo kũringana na arĩa megwethaga endwa ao nĩ atĩ nĩ kuma na ũkunderu wa riboti nginyanĩru ciĩgiĩ virigiceni ĩno. Tumecheleweshwa sana. In fact tumetafuta tu watu wa Red Cross ndio wametushughulika kwenda huko ndani, wakafanya kile ambaye wanajua, ndio wakakuja kutuambia kama sasa tuweze kuenda na kuviu mwili. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũtabania wa tharĩkĩra ĩno akĩaria Yasin Juma Ismail ũrĩa ũkwĩrĩirwo nĩ andũ ao erĩ na arĩa nĩ anake ethĩ nĩ orĩtie Akenya matikae gũkuruhania tharĩkĩra ĩno na rũrĩrĩ oro ruothe ona kana ndini, nĩ amu Akenya othe nĩ makoretwo mahutĩtio nĩyo na ndĩnakorwo ĩgĩthutũkania rangi ona kana rũthiomi. Kwa hiyo ninataka tujue ya kwamba terrorism does not have faith, imani, hawana imani wala kabila
wala rangi wala sijui niseme nini ethnicity. Wako na itikadi fulani ambayo wanasema sisi tuko na itikadi kadhaa, na hiyo itikadi sio Waislamu. Kwa hiyo sisi tuliolewa, niko na watoto 2, vijana 2 ambao wameuliwa, wako mwili wao sasa ndio ninachukua. Lakini pamoja na hayo, because of the Western crooked media which portrays Islam as a terrorist, ukiangalia CNN, ukiangalia TV ya BBC, mara nyingine utakuta when they are talking about terrorism at the backyard, utaona kuna watu ambao wanavaa bubu ile ya Kiislamu au kofia ya Kiislamu au mavazi ya Kiislamu, au utakuta kuna wengine ambao wanasali kama Waislamu. So yani wanaona kwamba hawa watu wa nyuma ndio terrorists. We are not terrorists. Na ninataka Wakenya wajue ya kwamba sisi wote kwa jumla, kama sini wa Kristo, Wahindi au Waislamu, tunauliwa na hawa watu, and we have to be united against this terrorism. Andu aria mahotire gukurana miri ya endwa ao matigitie guthamia miri yao kuma mochari-ini ino, na thutha ucio makorwo makimahurukia. Kuma guku gwa Gikuyu TV tugatuma ndumiriri citu cia macakaya kuri aria othe mahutitio ni tharikira ino. Gikuyu Hwa-Ini, Geto Wanjiru wa Mora. Muingi kuma mwena wa Mombatha ni weyumiritie na njira nene kuruta thakame niguo gutaithiriria aria marakorirwo makigurara na ule thutha wa nyumba ya Dusit kana mukawa wa Dusit gutharikirwo ni itoi. Mihango iyo iria iguthiaga na mbere muthenya wa umuthi ikorwo igithie na mbere mwena wa Mombatha thiini wa hall ya Kobleza. WAHU wa KAMAU iyo ni riboti ya mwanya muno makiria kuona muingi ati ni ukuyumirite na janene niguo gukorwo makiruta thakame, na ona guku Nairobi thiini wa thibitari citiganite kuria ni hamwe na Kenyatta, thibitari wa Mpisha, thibitari wa Avenue, ona guo muingi no rathi na mbere na kurio makoma makiyumiria na njira nene niguo gukorwo makiruta thakame. Gwiciria ona ithuĩ no wega tukorwo tugikinya mwena ucio niguo ona ithuĩ tukorwo tukiruta thakame, niguo na tugagicokeria muingi ngatho ni undu wa wirutiri wa mwanya niguo hamwe na kunyitirira aria maragithie na mbere na gugibatara uteithio witu. Ni wega kunyitagirira andu riria tondu no wa Kenya aitu niguo twagirwo gukionania unyitaniri witu. Koguo no wega muingi ukorwo ukiyumiria gutigirira ati ona ne makorwo makinyita kanya gukorwo makiruta thakame niguo gukorwo magiteithĩrĩria andu aria marakorwo makihutio ni tharikire ino niguo. Na kumana na riboti iyo tukwamba twikirie oro hanini no ndugagithie haraya ni turacokereire niguo tukumenyithia maria tutigaririirie metha-ini itu. Itikira kwaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 0721 891 311 ni turacokereria.